de muhunjia na ninjuga ndeto iria njaragia de pastor njaragia de muhunjia nduranyita hinya ucio ungibetha nĩwonekaga na wonekanaga through fasting and praying wetha Ngai na seek the face of God na kwĩima ikeno na utige cangiri na umaraya wethe ũthiũ wa Ngai nduranyita rĩu ane kũrega menegete ũragwira atĩrĩ the athani nĩngĩnaga mũno nĩ karanja ũranjira atĩrĩ andũ meterere the process, they follow the process ihinda rĩa Ngai weterere karaini kau nĩ karĩ na irũngo cigana ona no rĩu mũndũ akona atĩrĩ ta rĩu ndĩna cirika thate na ndĩra kanitha gakwa ndĩrakire kĩgongona kĩnene rĩu no nginya njethe ũrĩa ngũgũra ciama ngetha cirika ngamera rĩu nĩ tũrenda gwĩka gĩthomo harĩa gĩa crusade twĩ hamwe weka crusade harĩa gwa kĩrora andũ arĩa nĩ ũkũrora tondũ rĩu cũcũ akũrũ nĩ ndagĩtĩkĩra gũthiĩ kũgwa ndũngĩtwara cũcũ mũkũrũ akagwe cũcũ we magũrũ make ti mega ũgwetha atumia mena nyama nĩgetha atua kũri ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra muthenya ũmũthĩ ndina mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra na maũndũ maku mothe no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbale ya Marigũ ũranyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm ngũra nĩ mũkawa ũkorwo kũndũ gwĩtagwo Keno na ũkorwo ndwĩciria handũ ũngĩthiĩ ũhurũke na family yaku especially the women wa Keno wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Golden Palm kwĩna kũndũ ũngĩũka ũhurũke na family yaku kwĩna ciana kũndũ cingĩthakĩra kwĩna ũrehe magongona mohiki mothoni na makĩ magongona ngũrani rĩrĩo cia kĩrĩu ũcio nĩguo mũkawa wa Golden Palm nĩkĩo tũkũheana namba icio cia thimũ nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahũrĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩyo wa tukũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya hihi ũkũrora nakũ na kwĩna andũ angĩ moka thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ maruta stress mao na kwĩna andũ angĩ moka nĩ tondũ mekwenda kũhũtha ngoro na ithuĩ tũketa family ĩmwe ĩtagwo the Morio family tũtuanagĩra cira nĩ twendanĩte ithuothe na nĩ tũthikagĩria andũ na kĩhoto tũtekũmanjaji na tũtekũmaruma nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra ningĩ nĩ tũthiaga na mbere tũkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra nĩ ĩmwe ya mĩeke ĩyo nĩ teno ũranengerwo nĩ Promito. Hello guys, my name is Jimmy from Promito Limited and I wanted to show you the kind of works that we are doing, some of our active construction sites so that you can relate when we say that with your 30% we are able to give you properties like this. All you need to do is to open an account with us and thereafter we load you with 70% of the money. This is a 5-bedroom house. It would cost approximately 6 million or thereabout and we can give you this kind of a project if you come to us and you say you have a vacant property and all you are looking for is to see whether you can get some money and then we load you with the 70% and then you are left paying bit by bit. There was just a vacant property here. Now look at the kind of a home that is coming up here. It will be ready in the next couple of weeks as well. It will be ready and the owners can occupy it on care rent and you are left paying bit by bit. All of you were asking on how they can partner with us and how they can become part of us as Promito agents so that you can influence your friends, your relatives, your colleagues at work, the people you live with, your churchmates and everybody else. You just need to give us a call and then you start mobilizing your people and you start getting some commissions because people are getting good commissions with Promito for purely just referring their friends for this kind of services. Give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 or you can even write to us info@promitolimited.com. Karibuni sana. Thank you. Wagucokeria ngatho cia mwanya mũno tũkũnyitwo thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ tũkwĩraga nĩ atĩ no nginya tũthiĩ na mbere tũkĩnyitanĩra Prophet Peter K twĩnake mũthenya ũmũthĩ Mari Safi twĩnake nĩ okĩte thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ na mbere arĩa mũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũrikania atĩ no tũrathiĩ na mbere tũkiuga subscribers tũthiĩ na mbere tũkĩongerera tũkinyie nginya subscribers 200 twatigia ngiri cigana ona koguo subscribe thandũ watano ndũmaigana ona nĩ tũthiĩ na mbere tũgĩ-subscribe na maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra no nĩ wega ngũrikania atĩ na Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma Framini Highway broti icio nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ na maĩ kwĩna thitima na kwĩna barabara na nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya atĩ kwĩna project njerũ ĩroka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ wega ũkorwo ũkĩũria Mr. CEO Mr. Simon kũhetũkĩra 07 13 64 22 21 waranĩrie hamwe nao nĩgetha ũkorwo ũkĩ-invest na maũndũ maku matuĩke makorwo makĩgacĩra nĩ wega tũkũrikania atĩ kũu kwĩna broti rĩrĩ mũigana wa ciringi 199 warĩha cash warĩha na mĩeri 3 to that warĩha na mĩeri 6 to 50 as easy as that maũndũ maku makorwo me mega gakũnyitwo ageni thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ karibu sana. Thank you Prophet Peter K twĩnake mũthenya ũmũthĩ nĩ oka na burana gĩkĩ tũgĩtaga kĩbonjo ukundeka hera ĩgũ kũrĩa kasa
Kibojo nĩ kuga atĩa? Kibojo nĩ kĩnyamũ kĩa rugarĩ. Ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũkũngua ndakwĩra uru ũngĩthia atumia akũrũ kũrĩa icagi-inĩ rĩ. Niĩ ndũkandigithĩrĩra atĩ we. Rĩu mekĩrĩte ibojo ta ici nĩ ũndũ wa rugarĩ. Rĩu na njĩra ngwenda kuga kibojo gĩkĩ nĩ gĩa atumia akũrũ. Ndingĩkĩra ndungata ya Ngai ũguo ĩ. Ndutie kũnjara maguta ngũgĩ wa Karanja. Ndingĩtĩkĩra ndingĩkwĩra. Gũtirĩ tũragĩrwo rĩtirwo gĩbojo ndũretheaga rĩtwa gagĩkegega. Ngĩgĩta kĩ? Kasweta. Wendete kuga atĩ kaswende. Atĩ kaswende. Kasweta. Nĩ kasweta gũtirĩ Nĩ kega mũndũ. Nĩ gũkũ kwĩna heho. By the way ndora mũkorwo nja ya bũrũri gũkũ heho nĩ nene. Gũkũ nĩ nene. Rĩu tumweri nĩ tagwo sama. Nĩ winter. Nĩ ndimenyaga winter na sama ngũrani yayo. Winter nĩ heho. Kahari winter nĩ kĩ? Nĩ heho. Winter nĩ heho. Ĩni. Ndamenya ni. Heho thubu gĩkombe. Aigua ndathiĩte fast thikũ 45 ũkora tari thako. Gũtirĩ thikũ 45 gũtirĩ cia kwerania mĩtambo-inĩ. Ndakenete mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ. Nyonaga Karanja te mwaganu no iyo wahoire kũrĩa kwa mũtumia ũrahingũragĩra nyũmba mũkũrindu. Rĩu ningĩ mũndũ wa Ngai na ndĩtigĩrĩte Ngai na ngoro yakwa. Jehova Ngai mũrĩithi wa Nĩ tũkwenda gũgũthaitha Ngai wa Ngai ciothe. Jehova Ngai mwene tha ciothe. Ũnene no taũku no karure ciaku. Watigire hanini ũthiũ. By the way, that prayer imefanya watu wengi ũrĩa andũ makuoyaga rĩ. Kario ũgakora ũrĩa andũ makuoyaga rĩu nĩ makuona ũndũ ũngĩ tondũ rĩu andũ matuagĩra mũndũ cira. Indo ciothe nĩ cia Ngai. Indo ciothe nĩ njega. Ciothe njega na ciothe ci gũkũ nĩ cia Ngai. Nĩ marĩ kũmaigaga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ ya Jehova nĩ indo ciothe ciũrĩte. Na nĩwe waciũmbire. Na ũndũ wa nginya andũ arĩa ceke nginya arĩa tungu akuhĩ arĩa araihu atĩ na mbere na thutha. Na marĩ kũmaigaga atĩ Ngai nĩ mũnene and he despises no one. Ndatiagĩra maũthĩ. Can you imagine he is God of Muslims, he is God of nginya arĩa matetĩkĩtie kuo. Pagans na nĩ Ngai wao. Ndarĩ ũru nao. Ndarĩ ũru nao. Na ndarĩ thĩna nao. Hena mũini ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ araigire atĩrĩrĩ atĩ ũkire agĩkorwo rĩtwa rĩu ndĩrahoya ndarĩ ũtirĩ athoguo rĩ ũtigane na niĩ ndararumana. Rĩu he mere ĩkoragwo tu kwĩna andũ aingĩ mũno monaga atĩ Ngai tarĩ wao. They take personal. Ngai nĩ wao. Ngai tarĩ wa Bari Fulani. No wega kũmera atĩrĩrĩ Ngai ũcio muga nĩ witũ ithuothe. Na Ngai twaruruka rũmwe kana twa tribe ĩmwe. Na ndingĩthiĩ kuga atĩ ndĩrahoya baba wa Prophet K. Ndĩ Ngai. Kana baba wanyu. Ndakwambia na gũkorwo mũru. No, but it's good you speak the truth. It is good, yes. Tondũ kũrĩ andũ maratĩki Ngai tarĩ you know atĩ Ngai ũcio wao no we tu. No we tu. It's the same God na Ngai ũcio no twĩhokete. Na nĩo maigĩrĩire andũ acio matiũĩ Ngai. Acio matiũĩ Ngai ti ahonoku. Tondũ nĩ marekĩra fitting na mekĩra ngui iramba njita. Na angĩ kũrĩa magĩtũra na kora na magoti maraihu. We Ngai ndararora mavazi. Ngai ti tondũ korwo nĩ mavazi rĩ. Nditani njikira rĩ. Ona mũrũ agatĩrĩ we rũmĩrĩra Ngai ũcio waku. Ngai ũcio waku mũrũmĩrĩre. Ũyũ witũ nĩ mwega ndarĩ maũndũ maingĩ. Na nĩ atũrekagĩra tweia. Ndatuagĩra andũ maũthĩ. Nĩ mũhoreri na nĩ mwĩnyihia. Nĩ mwĩnyihia. Ona gũtuĩka rĩu mũtumia nĩ arakiugire nake atĩ Ngai ũcio tondũ ndarĩ hiũ wa gũtegera na hiũ wa gũceragĩrwo atĩ nĩkĩo ndĩmũthũire tondũ ndara. Atĩ wĩyũmĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndoragia ciũria. Akiuga nĩkĩo itamwendete nĩ mwĩtĩo ũcio. Ngai ũcio itamwendete mwĩtĩo ũcio. Ũcio toragia ciũria. Ũcio ndekwenda kũrio kĩũria. Andũ kwĩna andũ matetigĩrĩte Ngai matirĩ horo maigaga ũrĩa maragia ũrĩa mekwenda. Maragia ũrĩa mekwenda tondũ rĩu ũgakĩrora rĩu ngwĩciria nĩ kwaga kũmenya Ngai wega tondũ Isiraeli nĩ metigĩrithĩtio Ngai nĩ Musa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monete na maitho. Nĩ metigĩrithĩtio Ngai tondũ Ngai ũcio ya hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai ekaga maũndũ hau. Wakorwo ũgĩtharia ta ũkorwo handũ ũgĩtharia mahiga hau. Rĩu andũ acio nĩ magĩa na gwĩtigĩra Ngai tondũ Ngai ndaikaraga. Rĩu ngire Isiraeli kũrogora mũndũ nĩ arehia nĩ agana na ndũra norio ũranyita rĩu gakora makagĩa na kũmenyera Ngai no Ngai ũcio wa hĩndĩ ĩyo rĩ aiga nĩ ekũninana na mbura o hau ũkona gĩkundi kĩna nĩ gĩathiĩ ndathani nakora nĩ mathiĩ Grace. Rĩmwe nĩ ndĩcirĩge kaũnja kana ndĩcirĩge ta mũkora rĩ no tarakorwo Ngai nĩ akoragwo ahete andũ hinya ta rĩu fulani atĩ rĩu ũguo ũkaheo hinya ũngĩkĩndu na thũ ciaku watuĩka ta rĩu thaa ici ũkona rĩu toguo kahari ũguo kamenya kahari ũguo nĩ ũkoretwo ndakarĩtie ũguo arũgamĩte akĩoya kamera mbere ya andũ kahingũra mũbuto wake ũkamũgũithia thĩ.
Kana ikarite uguo mbere ya kirindi ukamuruta nguo aconokie kana ta ukihunja Ngai ndakaheane hinya ũcio tondũ ndingĩrutagwo nguo mũno nĩ andũ ukaiga karite uguo ukaringithia prophet ndore ndabũrĩ ndoka gũkũ mũkawegera maũndũ marĩa matũ marĩa kwao na boyo atĩ akaũrithia ndore kanitha-inĩ Ĩrĩa geithanirie no thank God ati hinya wake nĩwe mwene yani atwendete limited nĩ limited na hinya wake na ndangĩtĩkĩra gũgĩtũrengera maũndũ ma mũthemba ũcio tondũ andũ no makiũraga andũ no maninithia no maninane mũno no rĩu hĩndĩ ĩyo hatene nĩ gwakoragwo a Samson acio nĩ marĩ na hinya ũcio Ngai nĩ amahete hinya mũingĩ mũno mũndũ akĩũra ngiri ithatũ na guoko kũmwe ũcio nĩ mũndũ wĩna hinya Ngai nĩ ahithĩtie hinya ũcio na na hĩndĩ ĩyo Ngai anga nĩ akumĩtie bara mũndũ arũgamia riũa Joshua ũtandĩre kũrĩ akarũgamia system yothe system ĩkarũgama mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ũguo mũndũ ũcio ũkora nĩ mũndũ marĩ close mũno na Ngai tondũ riũa na nĩwe warĩũmbire rĩ ũrĩ waigua ũhoro ta ũcio atĩ arũgamirie ambe hotanĩre riũa rĩkarũgama ũguo ambe hotane gwĩ thũ ciake ũguo na Ngai nĩ akenagĩrĩra mbara gũkĩragwo atĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu no rĩrũgamie maũndũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrĩkinyagĩra nginya rĩrũgamagia maũndũ no tũkora atĩ wĩ haha na wĩna waganu atĩcoke ũhoya ihoya rĩa mũndũ ũcio mũthingu nĩ rĩhingũragĩrwo ũngĩhoya mũthingu ũtarĩ mwaganu ũtarĩ kĩmaramari ihoya rĩu nĩkinyagĩra na wĩtigĩre Ngai waku na wĩtigĩre Ngai waku no hingie kile na maathani no fuate nginyo na iria cia Ngai ukita na Mungu atasikia urafata kudogithia ngũgĩka ciama na mũriro ũgĩthitonya sarakasi cia nako kasi mingi hapana ira tena mutumia yakwa tureragira ka video ka uria urahoyagira kionje raiwa tarĩ kanyamũ fresh kanyamũ cionje inyo cio nĩ Ngai ũheanaga ndangĩkũimba ndũgandirĩre hau tondũ nĩ ũkuma ũguo kũinũka hũtĩra ndũone gĩthimba tũgeithie tukiambĩrĩirie ndeto rĩu tũrĩ ndeto nyingĩ na nĩ ikĩteithagia andũ aingĩ na nĩ ndeto cia kĩrathimo tondũ ũkorwo ũkoraga twekĩra kĩbindi na weri ũgakorwo nĩ gĩathiĩ ũkera Ngai nĩ wega tondũ nĩ twerorerwo rĩu no wĩkĩre andũ mauya tũtiendete andũ aya ndĩmathũire rĩu atĩ mũribe prophet mũndũ he no nĩ mũtikane kenjikare wa mali safi ndamugeithia eroreri a TV na Ngugi wa Karanja TV nĩ ngenaga nĩ tondũ wa inyuĩ ũka gũtwĩrorera na nĩ mũnjũĩ nĩ mũthoma maũndũ maingĩ mũno nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K.A.K.A mali safi na nĩ ngenaga tondũ akaritwa mũraheire nĩ karitwa kega mũno nĩ kangeretie mũno gatũmĩte nyongere kilo rĩu ndĩna kilo 84 rĩu ndĩna kilo 86 tondũ wa thayũ wĩtwo tugora andũ makwendete Karanja tigĩte nini ũkinye ikunia rĩa waru ndũrĩ no ngĩonio nĩngenaga mũno subscribe and subscribe thĩinĩ wa page ĩno nĩgetha Ngai atuĩka gũkũrathima ndũgathure mũtambo twĩ haha nĩgetha tũgũtare no tege gũtũ ndũkwaga kiugo kĩmwe gĩgũkũrathima amen kĩonje nona kĩonje hinya ũcio ũheanagwo nĩ Ngai hinya wa kũringa ciama ũheanagwo nĩ Ngai na rĩu andũ aingĩ nĩ marafake miracles makaga kũrũmĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũgakora mũndũ ũyũ nĩ agera gacira kangĩ arenda akahaka andũ akahe andũ mbeca akamera muoka rĩa ndĩka mũgwa andũ ta 200 nawe kũu gatagatĩ-inĩ ũkagũaga makĩgũa nawe tondũ ũkĩhetwo mbeca makĩagwo rĩngĩ ngiri na nĩgetha mũndũ gwĩtagwo kwendia guoya na nĩ nyonete makurusĩndi maiganona ngona ũcio ti hinya wa Ngai ũcio ti hinya wa Ngai wa gwĩthia andũ mũgwĩre ũrĩa magwa rĩ nĩ kwĩrwo meretwo magwe na rĩu ngakĩiguĩra acirika tha tondũ nĩ kĩndũ gĩtagwo manipulation na orĩ nĩ maregire kwenda Ngai na nĩ maregire kwenda Ngai tondũ rĩu nĩ biacara tondũ ũkĩirwo ngiri ĩmwe ũkai crusade na mũikare front line rĩrĩa ndĩnyita ka microphone ũguo ũkona nĩ magwa ũngiunĩka mũnyiginyigi na rĩu spine gũthondeka nĩ goro mũno very tondũ nĩ njũĩ nĩ mbeca nyingĩ nĩ wagwa na fake testimonies atĩ nilikuwa mgonjwa kũgũra kũnjĩkĩte kũratambũrũka gakiũria atĩrĩrĩ ai na rĩu ũrĩa marega kũrehe andũ arĩa tũĩ nĩkĩ niĩ njugaga atĩrĩrĩ ndĩ mũhunjia na niĩ njugaga ndeto iria njaragia ndĩ pastor njaragia ndĩ mũhunjia ndũranyita hinya ũcio ũngĩwetha nĩ wonekaga na wonekanaga through fasting and praying wetha Ngai na gũ seek the face of God na kwĩima ikeno na ũtige ũcangiri na umaraya wethe ũthiũ wa Ngai ndũranyita rĩu aya nĩ kũrega maregete ũragwire atĩrĩ thĩ athani nĩ ngenaga mũno nĩ Karanja ũranjĩre atĩrĩ andũ meterere the process they follow the process ihinda rĩa Ngai weterere karaini kau nĩ karĩ na irũngo cigana ũna no rĩu mũndũ akona atĩrĩrĩ ta rĩu ndĩna cirika thate na ndĩna kanitha gakwa ndĩrakire kĩgongona kĩnene
no ngina njethe uria ngugura ciama ngetha cirika ngamera riu ni turenda gwika githomo haria gia crusade twi hamwe weka crusade haria gwa kirora andu aria ni ukurora tondu ucio wakuru ni ndagitikira guthi kugwa ndungitwara cucu mukuru akagwe cucu we maguru make ti mega gwetha atumia mena nyama nigetha atua kuri aringe na thende ri ni ta baba ndegũigua ndu no riu cucu atigitwo kainde acoke mwire ati angauke hau ri kagoto-ini agitikira riu nuranyita riu akora makurusedi maingi mamori gwakora ti ngai wi kundu kou no guthire kwendia guoya no kina Range Rover 8 oke na mathiiti 3 acoke hinya wa ngai ucio rauga atungateo pawe maite ngwiraga madai na maite macio maite bare na mwana abangite andu magana maya maikaraga ona akihunjia mauga hallelujah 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 amen man of God please na ni maya ni arathaka gwa I see heaven opening amen gutiri turi ainguka hanga kona ni mukoya nioni ona angi marakiuga ni marariuka ndia akiuga ni ameria moko ta crusade ngirite kura ati mundu ni amera guoko na ndarari no gukunjite ukaigua uguo na gatego gakunjanirio na kanyamu uguo riu akihoya gwa Calvary viko uguo gwacomoka uguo kwira sarakasi urasi mundu cia gutikuria andu igana guoko nako ni kirige gatiru ri akaguketwo na mbambari kwari viko uguo gwatamburuka uguo ri ukona uyu mundu wene na hinya mwingi andu ni mekumwitikira ni mekumurumira tondu nao revelation ni igatire matuko macio makuria andu ni makendaga kurathirwo maundu maria mendete ngura kanitha kwa ndungihura ati korona 10,000 na ndirenda mutigoke nginye 10,000 kaba atano magakinya kwa ngai gukira 5,000 matakaingira Jerusalem na andu ni marenda maundu macio nikio nakora kanitha wina thina tondu andu marenda ciama ono ngire mundu naona utorwa na mzungu yes man of God warora rohikio ni muthungu ona igego ndari Nduranyita ndari igego ona passport ndari ona ndari na kiriro ati muthungu arute ku maraheo maundu fake matangi happen okay mura I see money opening ndona doors opening for finances yes man of God go deeper go deeper tondu enda kwathira mandu mariende no ngimura thome kirikaniro mwire ikane thini wa njira cia ngai atiga waganu na thaithe ngai matware hamwe nake athaithe ngai matware ka rugendo pastor should na hinya wa ngai oye ucio tu ndangihoneria mundu ni dry ni empty ndangihonerio na ngi ahutire uguo na ndire ona ndari na kahinya nake na kuruga ri ga guthithina ndara andu ni mendete kuhenio Karanja andu marakena kuhenio I have been a pastor for the past 11 years riu ciama na murio ndiciugi nini ngai anahuthira ngai ananjonora anahuthira owe ngai rimwe nenda agakuthira ugakena wita ndungata ta rimwe ndahoire mutumia omwe ndio ngai wa Naikuru etagwo Teresia na kwari rucini very early in the morning ni ndakwira Naikuru kanitha guku Nairobi andu ni maceragirwo hani to mamba kuhura nguo maceragirwo niki kwamba kuruga mikorogo ira kuruga gisa yuti kiru kirarugwo ni kure na andu mararithio hwairi giti mundu kiria thie karuithia amenye kiria riria thenya githeri athiage thithanire he ngai wake athiage na riboneka na ciana itinukaga wanyita riu mathiaje hekaru tene muno hindi ukainde ndia kungenia muno na ndakoretwo ndauma fasting ya hindo ndaigaga muno ndaigite thikũ cigana ndika 21 I guess ndarikana either 21 days ni ngirite o ndaikira katere ndakinya kanitha muno ngahoya ngitagia raini ngiranginde umuthi uhuthire ni ngirite oguo ri ndirenda gukwira atiriri Karanja ndonire tondu indo kanitha ndiakite kanitha twathomagira hemba-ini ngiona mutumia ucio ni areho anyitanirwo anyita guoko gwikunjite atia na kuguru ni kurakurura riu anyiteirwo haha uguo ni mucirika wakwa nari mwarimu wa Sunday school riu ngiona na mata ni mareka atia ni maranyururuka uguo kari stroke ndikimuguthia rucini arero ndungata vita aringe cia baraborirwo na roi no kinde kiu kia riu ri arehirwo guti ibada dia betiru ru mundu akorwo makihoya intercessory rucini areho ndagire be ikarire hau nigetha njurie ngai uhoro wake tondu nona nduramenya exactly kandi nona handu hamwe mutware ndagitari physically magerie ngai ni majitikitie muno andu a Naikuru Naikuru retikitio muno ono muthenya majitikitie muno riu kimuria niki nini
riu uyu ri ta stroke imuguthire ndima muri kumutwa thibitari niki mu na fiu akiuga tuthi thibitari no turatwitikie riu murenda atia tona ni kanwa ni gathire kaya kanua keha karehirwo kina kaya riu kiri gukwa ni cumbe nguhuthira kaguthira mai kaguthira ki riu ri ndamwaria ni araria rurimi ni rwikunjire kangiwe mutumio nake bamwone yetiketie muno akija ndungato ongerera witikiru haha no ngina Ngai onekane riu ngemura aro we niki na ndi haha na ndi kuhuthika ona mwa kuhuthira witikio wanyu ndira wakwa ndikira njira ucondoka we amuri togwo kuguru ndamuringa uguo ri ngona nerves ni ikuire ni ambaye kanida maundu macio ukamuri ni raigua undu Beya gukua uya kwite biu ra Ngai waga guko muthi tukoranira kayore crusade ya gidabanga ni mareke gwira karanja I raised faith tonda ndaumite fasting ndakora 21 days ni ndamuhoire muno it took an hour ngiona kana ni kambia gucoka boko niguo gutara ndamunengera biblia tonda kio gike kimuhoni o gitoni kio Ngai ri gitamburukie guko amunengera go biblia ekagwa kuguru ndageria kumura reke ngure ciama andu prophecy karuta iratu ciakwa kamwire kire nyone kana hinya ucio ni gukiambata kira tugo ngora gutiri gutiroka ngageria ukuniti miracles ngageria ngira kumunengera misisto ndekira kanju ngamuhangi na guoko no eventually Ngai ndacokire ndajonorire ni okirega no tiguka ati wega ati ugurora ndiguka ega no at least nyagi na inya wa gwika atia kwihanda ngimura maundu macio mangi ruthu weterere thi mucamani na Ngai ruku kwanyu mukinuka muthie mugicamanagia na Ngai njira-ini mugithie mao muthie mugicamanagia na Ngai mao ona mathire mainukire makihonagio riu Ngai agenda gukuthira ai kwera riu ri ni mbota na thibitari ngwiraga maundu maria ni ngwira hunja matingikwira hana maundu maria ngwira nduka guti mujugoka akwire ndurajita ungikona muhunjia neka crusade ni ahoera andu ni magakuhona matihonaga othe nikio heka hema na hau woneka torenda kurehe imani yake thukerwo na maitha go ndau ndau kera ingi barahona ndera begukite nao gutionaga andu aingi gutionaga andu aingi karanja kona andu anini muno Ngai ndaenda woyo goci wake he share glory with no man mahonaga nini oko mau maigana kuonaga hau ataro aciange ni mucokera maundu manyu kure Ngai ndangitikira ati cionje ciothe ihonio muthenya umwe tone amya ni ukwigoca andu crusade uramionire the mighty man uroni crusade ande ahuthikirie ati ndangitikira uyo guo ru kuhonaga nini muno na mweto ni uramakurira maitho ndiba ndia twi handu ko tutikoro ithue tukoro turi andu angi ru na gukure ndako we monu ndindi we ndungitikira kuga sa ndungiuga oko rotari mohori kuga ndwahona gutiri apostle kana ma bishop kana acio maite macio uragia muratu unasikia aje boragia atia we monu wa umepona gijoka ine karigo muthigari rakenda gukujita guti muthigari ukagora atiriri mnavuta bagi hakuna shida okaga kwa attack nigetha wambe panic ru wa panic ru ndungiwa ona ukinia mutoru ri menya ndio nduraga bara promise wakiro atiriri wakiro we ulikuwa bugonjwa na we nduma murwaru okorare ulikuwa kitabo riu rora ugwika atirari haha nena thigari murangire haha na ndangitikirwo muconorithie na ndo mucono watu akoria kwera no ndui ni maundu ni araningereire mundu ministry karuga mundu ageragia maundu maingi muno tondu ware no wandikire atiri prophet Peter K ministry healing and deliverance ukandika thiku cia huduma kukaga andu aingi ona mwereke ngwire ndarie ndi mbere ya Ngai aingi ona ni wamba kumaka ngire bra na kuora na mutumia yaku hau mutirandiria ona gacaida gukurugire na tondu muthenya huduma ni tongi no thie wakora cio njira ciku ni ta ithatu kana ija
Waigua ũngĩũraga kari mũico ũcoke rĩu ũgakĩona tondũ wĩ mwĩte nĩ Ngai rĩ rĩu nĩ ũkũgeria gwĩkĩca hinya ũrĩa na andũ nĩ magakwĩrorera rĩu okorwo kũrĩ kĩndũ njĩragũnjia ngamera tiga angĩkorwo ndwĩ na hinya ũcio hoya Ngai thiĩ kĩrĩma-inĩ wethe Ngai tondũ ũmenye andũ nĩ marakwĩrorera onokorwo nĩguo gũkũ njĩkĩte ũmenye gũtihingo nĩ kũroneka andũ nĩ marona gũtina kũnjũka rĩu nĩ mekũmenya ndũrĩ na Ngai tondũ angĩkorwo ndanagĩkũnjũra guoko no nĩkĩ gĩtũmĩte ithuĩ ona andũ arĩa acirikari nĩ twenda tutienda kũmatha Ngai ithuĩ enyewe ndĩrakwĩra tondũ ũcio kanitha cihũrĩte ũkũihũra ngwĩria atĩrĩrĩ matukũ in the book of Revelation yuga matukũ macio makũrigĩrĩ nĩ gũgokaga andũ endi mbeca andũ mendete kũrathĩrwo maũndũ marĩa mende na nĩ kũrakora kanitha ihũrĩte dramas wakora prophet akĩratha tarĩu gwakwa ndamakanagia niĩ ndingĩenda mũndũ ũranjĩra ũguo rĩu can I professor magakũrĩkĩria cirika makũrĩkagĩria that is entertainment atirĩ Ngai hau ũramoria marathĩre ndũ marathĩre okorwo wĩna kĩo gĩa kũratha tarĩu niĩ ndingĩmũratha ndĩmũrathĩre na ndimarathagĩra hingo ciothe nĩ rĩrĩa roho wa Ngai oka ngamera nderwo ona rĩmwe ndĩna nderwo rĩmwe njĩra ngauga no tondũ ndirenda mamenyere roho wa Ngai no ũrakora kanitha kũihũrĩte kwaca cia prophet ta ĩno yakwa anabii na nĩkĩo andũ marathi makamanipulate makahingĩcwo ũkerwo no babu wanyu ũkũrogete arĩgĩ ũkũroga ũkĩonga ndĩkĩ akũroga rĩ watuĩka mũndũ mũgima andĩkwo gwa kamera kwĩna anabii matuĩte kwa kabũ nĩo matuĩkire aganga ti matuĩkire nĩ aganga tondũ mũndũ ũcio nĩ akwĩra mamu wanyu ũkũrogete for real mamu wanyu na nĩ wongete nyondo ciake akũroga atĩ hau rĩu nake mũndũ ũcio wakora nĩekĩra rumena ũrateithagia mamu wanyu na mana matana ũgatigana nake tondũ mũnabii nĩ akũhingĩca akũruta raini-inĩ na ũgetĩkia ũguo tondũ ndũrenda gwĩthomera kĩo kĩgera ndũrenda kwĩhoera ũmenye ma ĩgũkũrĩa ũkombo-inĩ wakora wĩrĩtwo sister yaku nĩ ũkũrogaga tarĩu ngwĩre right now as we talk ndiakwĩre mami nĩ mũrwaru ndiakwĩre mami nĩ mũrwaru wĩ kanitha arathiĩte na hau kwa athiana hau ũguo na tamaka ũrĩa ndĩ mũnabii mũnene Kenya ĩno yothe na mabũrũri ma nanja atũgĩtũra gũtonya mũnabii ũkĩa henanie ekũmwĩra atĩa tũhorere ekũruta ndeto kanua mami naũrikana rĩrĩa mamu wanyu macigista macio rĩu rĩ mami rĩ ndamũtũmĩra mbeca ndamũikiria mbeca iria ngĩheagwo kanitha-inĩ kana iria ngĩonaga rĩ wamũikĩria rĩ wamũikĩria ta ngiri igĩrĩ ka ithatũ rĩ ũkamũria mbia thikũ ya gatano nĩgakwĩra atĩ ikia kĩndũ gũtikĩrĩ kĩndũ nĩ atĩa maũndũ ngamwĩra ndĩramũikĩria ngiri ithatũ kaĩ ciathiĩ kũ kaĩ nitakĩruta wĩra na Central Bank nakũ mbeca ũrahira kanjĩra kanitha-inĩ ndamũra kanitha karĩ kũgũ kararutwo mbeca ũguo ũhothage igana ndũgacoke gũtha mbeca nyingĩ rĩu rĩ mũnabii nĩ amwĩra atĩrĩrĩ haha ngĩti-inĩ itũ nĩ umbĩkĩtwo rũhĩa rwa mbogo na nĩkĩo tũtũraga na mbara gwitũ rũhĩa rwa mbogo atĩ na atũreka rĩu na mũno na rũrorete rumbĩkĩtwo na thĩ haha athecanaga harorete na igũ nĩkĩo kwĩna mbara njingĩ ũguo nĩkĩo kwĩna mbara na maũndũ maritũ nake agetĩkia nake ndũkanenje handũ harĩkũ ũngĩkiuga atĩ nĩguo gwathiĩ my brother magĩthiĩ megwĩtwo mũciĩ ĩni niĩ ndiathire tondũ niĩ ndirakĩmĩhatia rũhĩa rwĩha no umbĩkĩte mbogo ya na angĩkorwo wĩho nĩo maimbĩkĩte na okorwo nĩo maimbĩkĩte rĩu my brother mathiĩ rĩ akĩrutire kagĩna karutĩte kũgweta nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩarutire kagĩna nĩ apostle na ya apostle ũragia Ngai yana mbia kũrĩ anabii ndaratũrengera ithuĩ nĩguo twĩra mathĩna maingĩ ta ũguo tũrakĩra wakagĩra andũ mena mathĩna manarĩ ma rũgano rwa mũthuri we maikagĩria hiki mbia no twambetia matiratũne nĩ tũkũmabandũrĩka kana ũrĩa ngiri 400 asanti ya baba mũgũborangwo akĩruta kamanjĩ kaigana ona akĩja wewe ũraikĩria cera ngĩmera ndĩitarĩ no ngwenda no nyĩrĩa gũteithia mũciĩ witũ oro no ndirĩ mũciĩ wanyu warĩ wohorwo warĩ wohorwo no tũrĩ ahunjia au ahunjia atatũ na inyuĩ rĩmwe betwo rĩ kuohora mahoya marĩa woete hoere gwitũ ndũ andika mũnabii ũngĩ ndiega mũnabii atĩ gũtirĩ mũnabii no rĩu rĩrĩa hoeire gwitũ na ngaruta sacrifices ngaruta ngambararia kĩndũ mbere ya Ngai mũciĩ witũ wohorwo na nĩ muohore no ranyita no rĩu nĩ kacira kangeragera rĩu mathi na my brother mũnengera gĩcunjĩ rĩ my brother nĩ apostle aratheketie mũndũ akĩhe story icio ambire akĩrwo tas Ndeko rũndũ andũ wĩra na gatasi
na ũramwĩra nĩ mũtumia amũringire power kĩamba kĩgwa thĩ na rĩu ndanagwata tondũ wa hinya wa Ngai agwata tondũ nĩambaka ndegwetereire kobi ya hinya ũguo rĩu maragia haha thĩ kĩrori kwanyu rĩu maũndũ manyu mekwanjia kũhora mũtũ ũcio ũrĩa ndagũthũka ikobi rĩu rĩindĩre mũno ikobi rĩu gũthetwo nĩ mũtumia nĩ ũndũ ũtarĩ mwega akĩgwa hau no menye kũgwa nĩ ũkonfamu wĩna ngoma hingo ciothe ũngĩgathiĩ thĩ ũmenye ũthamaki waku rĩu ũmenye nĩ wathiĩ thĩ na nĩ wandoka vomĩra caitani ya mũthemba piga magoti tulia maru tulia hinya ũgũtakana kandatha rĩu akĩkĩruta igĩrĩra gĩcunjĩ kĩigĩrwo gatagatĩ ka Bibilia kĩhoerwo rĩu my brother akĩmwĩra tũtigĩthiĩ harĩa rũhĩa-inĩ mathiĩ wambũri ndira hiyo wale spiritual ndino ya spiritual tiro Rayu babia era kiroho ndrora era gacembe na karuyu bakenjere bakaukurie my brother akimura ruhia akiru tiruhia guru gwiciragia ni spiritual riu rona ndenjere ndenjire ruhia na kang'otore ni riu ona ndarĩire arikia tono maguta itirie uguo which is okay ndiroga na maguta ona ningĩhũthagĩra aita uguo ri akĩgĩrwo nĩ nduthi ona ekuo nĩ nduthi ĩndĩ rĩu amatigire hau rũhĩa-inĩ mambera kajana tũrĩa bore kamera mwathani arogocwo Ngai aromũtũria mwagia kũria Ngai nĩkĩ ugakora Ngai ena nabii etigĩirie Karanja no menye ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya tondũ ona gũkũ no ndra approach nĩ ahunjia ingĩ marenda gũka gũkũ rĩ marenda gũka gũkonia aya na nĩ megũkorwo mangĩaga kwĩmenyerera inyuĩ nĩ mũgũkorwo kwanja na we nĩwe mwene haha maratangĩti nginya andũ arĩa menja ya bũrũri mũkĩrwo anga mwĩna magongona na kĩ let me tell you na ndakwĩra ndĩtigĩrĩte Ngai wa igũrũ ndĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa ũninaga muoyo na akandĩ na mwĩrĩ niĩ ndĩ na andũ aingĩ America I cannot con them gũkũ kaũgwo nĩ andũ igana na nĩ moĩ ũkũmahingi ndigatĩ ndingĩmakonia na cime US no niĩ ndindaga maũndũ marĩkũ tondũ nĩmenyaga Ngai Karanja Ngai agenda gũkũrathima rĩ andũ gũndũ kĩmera ndũmĩrai ona mũndũ akwenda gũkwe kĩndũ akũheagwo no tegu akũheagwo no tegu atĩ tuma namba hapo Ngai enda gũkũrathima atakushangaza na hena andũ tũkwenda kwarĩria haha ũguo arume meho kana atumia meho gũtũmagĩra nake mbeca tiga gũtũmĩra tũmwana mbia kana tũmagĩre ahiki mbeca icio ũthiĩte kotanoga nĩ kũruta mathaa macio mothe ta rĩu mũndũ ũranjĩrĩte haha nĩ akonwo mbia jamũra rĩu niĩ tia kũnjĩrĩra ngũgũ ya Karanja ndona page ĩkorandĩkĩtwo ngũgĩ MC Karanja MC ithuĩ tũkĩte haha kwĩhocia tũteithĩke andũ nĩ megũkona guo tondũ rĩu rĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngĩra atĩrĩrĩ akĩmũnengera ngiri igana rĩ kĩndũ rĩ ndanjũririe ndanjĩrire tondũ ĩkĩrĩo prophet ndakũnje ndegũkwĩra no rĩrĩa gwacimana nĩguo arakwĩra intervene na ithuĩ gũkũ tũramba mũtitwe mbeca twakĩrĩa thĩni manarĩ mabati merĩ matwakĩrĩa thĩni tondũ Ngai mũteithia wa mũthini nĩ Ngai agwatagia na ibuku rĩa kĩririkano ũndũ ũcio no akaririkanwo Ngai kwĩ maũndũ ibuku rĩa kĩririkano rĩ mitĩrĩ about the book of remembrance ũkaririkanwo gũkũ thĩ na igũrũ matu-inĩ gĩko gĩothe weka kĩega Ngai agatũma ciana ciaku itikararanja na matikaurĩrwo tondũ nĩ wakĩra mũndũ wĩna thĩ no rĩu kũnengera mũndũ ngiri igana rĩa mĩrongo kĩndũ aimbagia ũguo akaimba ũguo nĩ ũrĩa arĩire ngũkũ mũthenya rĩ akũrĩa baraka utapata hau ndigũkwĩra atĩ nderwo nĩ Ngai nĩ njũranago no ndaria ndĩtigĩrĩte Ngai ĩtũtũ wakĩire nyũmba mũndũ ũcio nangĩaga gũkũhoera Ngai nĩona rekondi ya matu nĩ kwandĩkwo we ũtũmaga ngiri ithano gatũmĩra ũyũ watũma ngiri igĩrĩ mĩcumarĩ ĩyo ona ũngĩgathiĩ rungu rwa ihiga tondũ nginya Ngai nĩathamakaga kuo ona Karanja yũkũ tondũ rĩngĩ kũrĩ magĩtũmaga rĩngĩ wakorwo nĩ ciaingĩra ndũnamenya ona rĩngĩ ndũnauga atĩ thengio no mwathani nĩeka atĩa nĩ indicate ibuku-inĩ rĩake nĩandĩka ulitenda mema kwĩ mũthenya wekire wega na nĩ ũkaririka na nĩmona nyũmba icio cikĩrũgama tondũ magĩciona nginya ona mangĩaga gũciona nĩ atĩrĩrĩ ibuku rĩa kĩririkano nĩ kwandĩkwo and your name will be mentioned mũthenya wa ũrũrũ Kenya nĩ gũkarorwo bairo ya kĩririkano Ngai nĩ wagagũtarĩra twamera matigũtũ no kwa nabii matwara mbia na ciondo wamomorerwo magongona ũmomorerwo na rĩu wamomorerwo handũ ha kĩmomoke nĩ kũrũgama kĩrũgamaga tondũ tinga
ti ngai watwara na meciria maku nĩ igana manjĩtaga nĩ makonetwo ona makĩria 30 ndakorirwo ngiri 30 njorithĩria ndiĩ ndigũkuorithiria na ndigĩkĩorithie na magĩkagĩrwo sarakasi atanga mũtungatĩria anga o ũguo kugaga agoka na kĩũndũ mũtapo anointing o inyuĩ na ndũhoyaga ndũthomaga kiugo kĩa Ngai agokĩra kũ kengwĩre ndia kũrĩa ũnjĩ ingĩ matutaga wĩra auga nĩ full time nĩ mũ Levite Levite rĩ aika njomba ngiri 30 Levite ena ciana ithano kana araikara runda nakũ araikara Thome aratwara V8 na nĩ cia gũkondia andũ nawe ũtũraga ũrũgamaga nake ndirega ndũkarũgame nake no rĩrĩ mũkamamenya na maciaro mao we tondũ nĩ ikara runda we wikaraga kũ we nĩ ũcenjagia nĩ ũkĩrũgamĩte na itungata rĩrĩ nĩ agũcenjagia we nĩ ũcenjagia tondũ mũcibi ũroherwo haha third floor rĩ nĩ ũrĩa ũrehete mbũri na ngoima rĩ wega thakame na kilo cigana tondũ wagira rũgama na mũndũ ũcio angĩ nawe wone maciaro nĩ akĩrĩ guo akĩgĩa thiti na andũ wathi magũrũ Jesu agoka acenjagia maũndũ mothe nginya surrounding akarũraga maũndũ mothe tondũ Jesu kũrĩa guothe athiaga eka maũndũ mega niĩ njũĩ atĩrĩrĩ niĩ ona gwacirika kwandemera waikara ũkũ mĩaka ĩrĩ ũtonete Ngai enda SDA tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩronekana thiĩ wethe handũ hangĩ ona haya nĩ wega mao makeĩta kamũcamano evaluate yourself ũrore kana nĩ ũrateithĩkĩra page ĩno nĩ ũranyita na nĩkĩo ũkora aingĩ mnegwa nĩ subscribe tondũ nĩ akarora nĩ ũranyita tondũ ndĩna miracle na ndikũmĩrathe na kũu niĩ tondũ ndikĩoneire page ingĩ nĩ ũranyita ndioneire page ingĩ atĩ njuge atĩ ndathire gwa page na ngangĩthi kũna ha nĩho mũciĩ wa ũtugi na ũtana ndairwo mũgũnda kũrĩa Mĩrũ that is a lady aikaraga bũrũri itekũgweta na ndananjĩra njũke njuge no nĩ ngũraha kĩamba tondũ kwenda mbona atanjũka ũguo kwerereka atĩ gũkenia andũ ũguo Ngai nĩ kwĩ andũ manyendete mũno araheire banĩka arahe na kũu Mĩrũ rĩu nĩ agwĩka nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũgwĩka atĩa na wĩna kaĩka ka mũgũnda kaĩka nĩ gũkahanda mĩraa ndingĩa kũhanda karanja ngwĩka atĩa nĩ andũ ngagĩikia kuo mayahande tondũ nĩguo ndĩye kĩhandagwo kũu ĩtoti ndĩrakĩrĩa mĩraa rĩ ndĩhandwo na kũhanda tikuga atĩ ndĩkũrĩo na ndakũhanda tikuga ndĩkũrĩo itũra rĩu nĩkũhandwo kĩndũ gĩtangĩhandwo no bangi ũcio ndarekire nĩ ageririe ũcio ũranyita mũndũ gwatũreka mũgũnda Mĩrũ nĩ kũrĩa kuti kwa mĩraa nĩ kwa macani ũguo na cai ũguo rĩu ndakĩona no ũndũ wa kĩrathimo rĩu ndikĩonete page gũkũ nĩ wonete Ngai na maitho yua ndionete Ngai rĩ ndũkũra nĩ ngũno nũrĩko na Ngai ahũre gĩcamio na ti magongona arabunjĩrwo ndire maũndũ anjĩria atĩrĩ niĩ kĩrĩa gĩatũmire ngũhe mũgũnda Prophet Peter K tondũ waragia ma na ndũrĩ ũhinga unaitaga mathi wĩtaga maimai we ndore ũmĩtaga ndore wanyita ĩwe hũraga ndore ũmĩtaga ũguo wanyita aranjĩrire niĩ ngwendeire ũndũ kwaria ma na nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio mũno tũkamenya maũndũ maingĩ na ma kĩgongona na maũndũ ma ministry and all that ngwendeire ndũrĩ hypocrisy nĩ tũmere atĩrĩrĩ sarakasi inyuĩ tigai kũhenia andũ aya Ngai mũhana atĩ inyuĩ nĩ ũranyita andũ mamenye ma tondũ rĩrĩa ũkamenya ma nĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ I don't have a circle of arata ingĩ ndirĩ arata acio atĩ ũngore atĩ njuhĩrĩirwo nĩ andũ ũguo atĩ thiĩ ndirĩ tondũ rĩu rĩ tũtiraingĩra na tũingĩra raini na andũ acio tondũ rĩu ũingĩra wĩingĩre thĩinĩ wa maũndũ maingĩ na nĩ kũndũ Ngai ananduta ana njomora nĩ ũranyita tondũ ũrakora atĩrĩ andũ aingĩ nĩ maragweterera Ngai makagweterera Ngai makaingĩra thĩinĩ wa iũndũ na maũndũ na tondũ niĩ ndĩrenda gwĩka majecia ndĩrenda gũtuĩka majecia na nĩ wega tũtirakwenda ũgasupport ndungata yaku support pastor wanyu igana kwa igana support ya pastor ega pastor na ndemeraga by the kũrĩ mangĩrutĩra wĩra niĩ mũndũ andũmĩra tithe atakorwo nĩ mũndũ ũrera kũrũ rungu rwakwa ndemera support ya pastor mũhe gĩcunjĩ mũhe tithe na niĩ ndũgoka kanitha gwakwa ngwĩra atĩ pastor waku nĩ mũrogi kana pastor waku nĩ akuaga ngũtungata ngĩmenyaga woka tondũ kũrĩa gũtirĩ na kĩheo ngakũhera gakwĩra kanitha waku nĩ ĩrĩkũ ĩno no ndikwĩra atĩ tuĩka mũcirika wakwa mũrũmĩrĩri no waigua nĩ ũgũikara no ũgĩikare waigua no ũgĩikara tini ngwĩre ũthiĩ ũhoe na ũrie rĩngĩ na rĩngĩ werwo nĩ Ngai ũke ũkorwo rungu rwa Prophet Peter rĩ gĩũke ino eragwo nĩ kĩmaramari nĩ tũgũhunjia Ngai twethe muoyo tondũ bũrũri ũcio nawe okĩre obwethi waguo acio monire thiĩ tigana irao kengwĩre mũnjia baranjĩrĩria atĩrĩ nĩ wage tũtamira wagwire oro wa gathamba ũcinda nĩho maũndũ nĩ gũkĩndikĩria meciria ngĩmwĩra tĩ ndaiganĩro wa njĩrĩ gauge nĩ majuaga nĩ wahĩtirie mũno o mũnjia gũgĩte kũgweta
tutinyuane kwenda nĩ maũndũ mĩrigo yatũkuithĩtio nĩ Ngai tiga kũnyua njohi ndarĩ mũndũ akĩone gatoro ndarĩ akĩone gatoro ministry gũtũraga ngĩmwĩra rĩu nĩ mũkwenda mũnderivo tondũ Ngai tigua arenda na rĩu maũndũ marĩa roho arenda maugwo no nginya meke atĩa tondũ ndũngĩmekĩra gatumire ngende page ĩno na ndakuigia twarĩrie rĩrĩ kĩrĩa twarĩrie andũ aya mena gũkũ nja ya bũrũri they are being taken advantage of so much and they are conned marakonwo mũno Karanja mũno nĩ makonetwo mũno gũtũmĩra ndungata ui ona rĩu tarĩu Kai makonetwo nginya kamaiguĩra tha you really tarĩu maranjĩria akonetwo 400,000 400,000 nĩkĩ aramomorerwo ndahikĩte rĩu arerwo rĩu rĩ nĩ kũrĩ kĩongo ndakĩraria gĩkagũthũka mũno arĩ gĩkwenda kũhorerio kirio nĩgetha gĩtigerwo na nĩma arahire na Fisto ranjĩra atĩrĩ onaga mũndũ ona mũndũ rĩ bũrũri ũretwo nĩ wa Amerika bũrũri ũretwo kĩ Czechoslovakia tigana yo Massachusetts. All right. Go there. He imeenda hivyo. Massachusetts. Rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ mandari ahikana na andũ ega mũno very committed people no mathia with no reason matiuga goodbye. Arakinyitana na mbĩrĩrĩki gũkũ TikTok tondũ aingĩ mahanagĩrĩra TikTok waja maihũrĩte ũguo na ma YouTube nako athekagia njĩra hiyo akũria ũcio akiuga nĩ gũtap kana ndi hinya wa Ngai ũraruta wĩra na arehuro akiona wĩna Ngai acũthĩria akiona ena kĩndũ ndikamana matandatũ harĩa akiuga anga nĩo hena Ngai ehurire ndungata ndio ũrĩa amenyire aingĩra akĩmakucia harĩa akĩmera tũmarĩ yes men come and they just disappear for no reason gũtĩ mũndũ tarĩ watigwo yes you are single mother yes let me tell you whether you are single mother anatigwo mwĩrĩtu wothe wana relationship ndagĩte gũtigwo moka na magathi so it is obvious ndanagĩtigwo mwĩrĩtu ndarĩhikia atakĩrĩ we rĩu story ĩyo nĩyo rĩu tigana icio ingĩ Karanja ndũrĩ mu diversion we rĩ rĩu wanjĩra heane rĩ ũrandukandia tambe tũrĩkie ĩno ya kĩrĩa tambe tũrĩkie ĩno ya rĩrĩ ĩno ya arero ria arabu ndiĩ nĩkĩ gĩtũma barie ndikane Ngai ũtarĩ matũ atwaire matũ nĩ arĩ matũ ona mĩaka ũkĩaragĩra gũtũmakia mũno rĩu amerĩkũregwa watũheire matũ tondũ nĩ ũrĩ wanjĩta Ngai nĩ arĩ matũ ona Jeremia akiuga matũ make matirĩ njika na kuo tũgatigwo tũmate Ngai aigue nĩ sincerity kuma ngoro-inĩ rĩu akĩrwo nĩ maũndũ marĩa mwĩrĩ nĩ mama I don't know how they ndiũĩ ũrĩa gwagĩthiangĩrĩ rĩu akĩrwo atĩrĩ nĩ ũkwenda ũmomorerwo he mũgambo ũragũthũka mũno uga ndũkahika na no nginya ũkirio mũgambo ũcio ũranyita rĩu akĩmwĩra what can I do man of God akĩmwĩra ũthukĩre Ngai kĩndũ kĩna ruo mũno ũkũigua waruta ũguo igwe no igwa ruo kĩndũ rĩu akamũria like what can I offer ngiriga aicio ndũngĩigua ruo kwanja amenye nja ya bũrũri 70,000 I can offer 7 no ruo rũu tũigaru kĩranĩra gũkĩra icio kĩndũ kĩritũ akĩmwĩra 100,000 no 200,000 no 300 make it 400 ũtũ nĩ endeirie ũguo yarĩ nĩ acikirie NIC rĩu nĩ ahikĩte ndweke nduyakũria ũkareka ngakwĩra no mũhikĩtie rĩu rĩ NIC bank transferred prophet aikĩrio rĩ akĩrwo nĩ tarĩ rĩu tondũ Ngai ndakĩmũtira kĩndũ kĩna ruo na arutwo harĩa gakũmbĩ karĩa kĩigatwo indo twake tũrata kũrĩa na nĩguo athondekirie arwaru arutaga andũ acio akũrora andũ acio home care icio erwo mweri ũtanathira Ngai nĩ no nginya no kuona mũndũ kwacotaga gũthĩnia ndungata ya Ngai anake atũtũgĩte mũndũ faithful mũndũ committed mũndũ maretungata Ngai hamwe
nĩ mandĩkaga prophecy turutaga nĩ ciandĩkagwo akĩmaki etunyama makorwo ngina thimũ-inĩ tondũ na thimũ ya karamu ĩrĩa ya karamu akandĩka na reminder gakahũra gakengere mũthenya ũcio rĩu nona nake ndungata amũtũmĩra mbeca rĩu ndacokire kwaria rĩngĩ rĩu akamũria atĩrĩrĩ maũndũ ũrona atĩa wait the answer is gaida hiyo kana ndaceragĩrwo tidakĩũrio ciũria wait wakinya hĩndĩ mweri ũcio akĩandĩkĩte rĩ ai kimũria broko rĩu nĩ aramuona aramuona ndungata nĩ amũbrokire rĩu akĩona nĩ thia rĩngĩ ngaenda atĩrĩ kwĩ mũngĩkora ngĩratha kwĩ mũngĩkora ngĩhoera andũ kũringana na ũrĩa ndĩraigua tondũ nĩ kĩũndũ gĩũka kĩa Ngai ngĩjĩra prophet have been conned by another prophet akĩjĩra so and so rĩtwa rĩake ngĩmũra ndĩrakĩmuona gũkũ no kũnora aranora gũkũ makai ahanire gatenge kararĩa mĩrĩyo nĩ kũnora Angoni ngiri mana can you talk to him anjokerie mbeca ndamũra ndegũgũcokeria ũgĩkĩhe Ngai ũcoke ũmbĩtie atĩa Ngai wanaheo rĩ ndĩcoka igogora tũcokanage rĩu anjĩra atĩ ona mũthuri ũcio anjĩrĩirie ona gũtirĩ ona rĩu ũkona arĩa mangĩthe gũtirĩ mũndũ ũrangeithia ũguo nĩ mũnabii wa maheni ngĩmũra rĩu ikara iganĩra tondũ mwaregire gwetha Ngai rĩu wĩ mũkone mbeca nĩ njũranaga wanjĩrĩre nĩoka Kenya nĩoka kũmũnyitithia ndungata ngai nĩ kũnyitwo kuohwo mũno mũkora gũkĩe na evidence ya igĩtũmĩtwo na ironeka mĩkora ĩrĩa ĩ online mamoga kwĩmenyerera injui mũndũ kwĩmenyerera na gũtirĩ mũndũ ũtonaga mathĩna rĩu kwĩ ũhoro wa gũtigwo atĩ mũndũ nĩ atigĩtwo rĩ andũ othe nĩ maratigwo let me tell you something niĩ ũrona haha ndekirwo iki 2016 na niĩ Kĩengũire Karanja ndaroraga na maitho ma mwĩrĩ na mwĩtũ ndarĩ hikie rĩ kari wona thimũ yandĩkĩtwo kari woe nĩ ũranjĩta niĩ ndendaga mũndũ wĩna kiugo mũndũ wĩna kiugo na nĩ harĩ mwĩrĩtu ndendaga kũhikia mwĩrĩtu warĩ na kiugo mũno nĩ aya gũikara kwĩha mandĩko nĩ aya Ebenezer ano mũgambo wake ndararia saprado araria na kĩbĩski ho nĩ kũhoya sataladada rikamaya mwakira kĩrakũra nderwo nĩ Ngai tũrathiĩ haraihu mena mũthũngũ gakanda ka mũthũngũ ũguo arĩ wa kanitha atarĩ ka mũthũngũ ũkoragwo ambwakinĩ sindwe sana katika jina la Yesu Kristo ho tonde Ngai wa igũrũ torio ngoma ya Al-Qaeda na nĩ reke ngwĩre some of these things relationship ndĩrabatara kiuga mandĩko nĩ maki mũndũ wa muona nĩ mwega rĩ wona mũndũ nĩ mari safi wewe na nĩ ũkaguĩte we no na no ĩra mĩtari Karanja some of ladies here matahikĩte na matahikĩte nĩ tondũ maracagũra ndũgĩcagũra ona maũndũ mangĩ na matiagĩra thĩinĩ wa relationship magagia atĩrĩ to ũyũ mwanake mũregete kũmwe ndũthiĩ mũkinyĩre nĩkĩ atarĩ ũyũ nĩ mwega no rĩu nĩ ekũmanyarira mũno no tũteru twake nĩ twakũnyarira andũ eke na haitio makĩendaga marauga marenda twarake to rĩu mwĩrĩtu ngĩkĩgĩrĩra mũndũ to niĩ thindegere gwake yona ndingĩeterera hau mũrango-inĩ gwake njikare hau nginya rĩrĩa arĩũka ndingĩthiĩ na ndingĩinũka na no Ngai ndagwethera mũtumia nĩwe the Bible says who find kũu nĩ gwetha ithe ti gwetha rĩu andũ matũraga kanitha-inĩ atĩ mũndũ Ngai nĩ wakandera atĩ rũbaru rwa mũndũ gũtirĩ rũbaru roka gũtirĩ Ngai ndarĩ na mathaa macio thiĩ harĩa rũbaru rũrĩ kuona thiĩ moiki na ũkagaithio magithĩ tondũ angĩ magithĩ makarumana nĩwona rĩ nĩ he andũ semina kanitha-inĩ ngamĩra atĩ tia kũruma arũme tia kũmaruma ndĩmeraga atĩrĩ Karanja open heaven ĩmenyekanaga atĩa ndoko ũrenda kũhikio nĩ ndagĩtarĩ wagithio nĩ kanga tia gũtua mata tondũ nĩ mũndũrũme ona angĩkorwo nĩ gũthoma athomete nĩ wĩra agĩte no ona agithio nĩ ikanga no koti wenda kũhikio rĩ ũmenye nĩ mũndũrũme ti mũndũ mũkaga kũgeithia tia kũmũtua mata tondũ wa brokera-inĩ ĩyo wagithio nĩ mũndũ mũkaga niĩ ndingĩhikio nĩ mũndũ wa makaranga wa iria mageithĩke no kondũ ramahikia tondũ is an open heaven thĩinĩ wa ngeithi ici rĩ nĩ kũroneka rũbaru rũrenda ona kĩu nĩ atĩrĩ nĩ ũkũhota kũmwĩra atĩrĩ rĩu na niĩ ndirenda mwĩrĩ na gĩtĩo no rĩu no maranyarara mũno makahinga we akĩhingĩrĩria kĩrathimo gĩake agithia kauga ndingĩenda mũndũ ta ũcio ndingĩenda kĩnyamũ ta kĩu wanyita torera hikio nĩ ndagĩtarĩ kana hikio nĩ rĩ nĩ mũndũ engineer nĩ ũratwĩra mwerũ mũrũ wa ithe witũ rĩu rĩ what happened then it happened the theme here is gweterera Ngai rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ arĩ mũno kwarĩ wa worldwide kanitha arĩ wa worldwide arĩ wa president ũcio mũrarĩ leader wa intercessory aheaga challenge nĩ mari safi
ndari mari safi ni ndari mari safi uguo guku nyakuite kwehenga ndagite kwehenga no ti kwehenga kuga ti kunene ningi ati akuite Temurona ule ndirorio aroria apostle mugibate kandi akuite bishop bishop nauliza maswali mingi my lord tia kujita my lord gwagita kwa my lord bishop ni ukudinwa umire tu uyu ri riu ani ajaje to dia mandiko muno hindi dia thomete uhoro wa bible school ri aragutira mandiko ta mau ta matandatu Ngai kio kia Ngai kiriga wikare thiini wake ne ukugegia na gutware kundu kumwe kunene tondu ngithoma thaburi 43 kiukiro iga atiriri ati niwe murithi uria mwega atumaga twarahe cieneki iria ci nyeki nduru niguo gutaragiria ndaigua mwari nake kio kia Ngai kiriga wega ati ungimuhoka no mwirigirire ri ndiria njega ciothe cirikoragwo ci ciaku tondu ngithoma thiini wa Hebrew-ini 11 yugaga atiri witikio ni maundu maria merigirirwo na hau 10 na hau muhari wa 6 hakerwa atiriri gutai na witikio gutiri tukire unjirika tukire gutwarera naguo witikio ngithoma thiini wa Roma 10 muhari 17 yugaga atiri witikio umana na kuigua kiugo kia Ngai ira kiugo kia Ngai niturikire akagukwa ati moka marumaniririe uguo mandiko ngamule turikiria maundu mamangiri unjire kanduru na mundu gikanduru athi handu hangi kare hendu nui gutonya kana kuingira riu riria aragendirie mundu riu ngimuria tondu riu ndona ni murikiru muno ngina mugamba naigua mugamba wake nurengekire ngimuria riu ri muturire waku anahuta na honoka bahanaga atia kandi ndari mwendia wa kirabu na nie ndaura arume kumahura ni Ngai unduite uhara ni Ngai uhoreretie kibenya atiri riu ri ega ni mukure na ni twaria ni arahiukirwo riu akanja tumaundu ugu ngimenya uyu ri ni ngumuthima na Ngai riu ngimurati no amia no ngina tweterere kihiko tondu kirithini wa relationship twiki atia akanjira Ria ndingi ngari tabe twarite bara erorwo kana ndengethie na mundu nyumba na kahari ngari ndangia ngari atia kari ngirigwa ati ndono kuya aranjira atia tori ndo yatire kihiko no ngina urugamire utheru no thigire uthe ko hiki muthe ajiri mama ni kandi gukuhenia ri twambe ukuvia ati kukire gakeki wake hitia ndaki nigwa njira ati tondu urio wakwa na nikuramenyeka wi wakwa ri na ha no kwamba kuroria ri turi atheru ri ndikoe kindu kiuru gigacoka kindehere thinda ri tutithie riu ngiakijira ati no ngina tondu ndiramenya urio hana ukire mono kundiare Ngai no kona maundu na guku ti kwega na guku kwanyu ti kwega ukona aringitwo ni njau riu ndiranjirie wi mwana riu anjiririe uguo na kinjira ni turore na ni umuthi tuguthie riu ngimura ihi tutigwika maundu na tondu nditigirite Ngai utigwitigira Ngai tondu ri ndakura uria uma wakwa riu anjirie twike sex ni ngimura ihi aca we ukirega ni ndaregire karaja tondu ndakirioka ndario mundu wa Ngai na ndirenda gukihia riu ndaregire akinjira ati wena wi mundu mukigu muno ndigo ti mundu tukorwo nake relationship ndatwaye gukomania nake we ndwarugamire nake ndiarugamira nake tondu ndamenyira ndehia Ngai ri menya ndahi he murango nguhingura no ngimenya akometera igana akinjira uguo ngimenya we kibarabari we ithite nyumba-ini ya Ngai we koguo ni wega kwimenyerera sarakasi ati niki tukirikiriria ri niki gitumite ukora ucokete kanitha-ini tondu andu matina gwitigira Ngai kiambiriria kia ugi na umenyo ni gwitigira Ngai andu matina gwitigira Ngai ndugakora andu aingi mehithe thiini wa nyumba ya Ngai tondu nyumba ya Ngai ri nikuo andu othe ona even politicians ndu magikwa praise God na ti muhono kwaragiria kinyua no na ni hithania na nyumba ya Ngai tondu nyumba ya Ngai kuonekana ni kwina maundu mothe ma thayu ndu andu aingi ni kumehithite na mehitha ku tondu maramenya ku kwina tha nyingi na Ngai ndangikuragira na ni kwega uti mundu ungi maingata but we should limit twagire ku limit maundu maria tureka tu limit tukimenyaga atiriri thiini wa hekaro ku ni ku Ngai onage no ni ku Ngai aiguagira andu akenda riu ri andu magitige ungumane thiini wa nyumba na niguo kuhanagirwo kombo otherwise korwo andu no magie no horo wa gwitigira Ngai no ikaraga njau gwitigirite Ngai no ndurabatara kumonitwo ni mundu tondu namenya ndigikona nona I cannot do this and this and this ukamenya ndina kithimi giki na giki no ndugetigire pastor
wage gwitigira Ngai ngĩkũnina wĩhitho-inĩ na pastor gũtikũnda angĩgũtwara pastor ndamenya mehia maku no ndĩ no kanitha ngũkũrũgamia no Ngai wamba ũmenyithie Ngai mabataro maku ũgĩcoka kũmenyithia pastor nĩ wathi kanitha ũrĩa mathoma akiuma kaiga thoma Ngai araiga mũtũũrie ũthingu atĩ Ngai iga mũtũũrie kĩ kanitha disciple athomaga wega mũno nĩgonaga kũrĩ ũndũ to gwitũ ndĩrĩa tacokera rĩngĩ rĩu ũkoraga mũhunjia ũcio rĩu arĩa arahunjia harĩa ugatirĩrĩ nake Joshua akiuga makĩrwo nao makĩrwo rĩu nĩgetha mũnyite gũcokera gwa atĩ mũndũ ũcio mwaganu arotoma ta mai make magathoma rĩu nĩgetha atĩke atĩa atome ta mai make gũcokera gwa nĩgetha andũ acio manyite ngetha kiugera kimaingire makinyite undu kwa undu which is okay no mubunjiri na no mwega ndirwaga na gutho undu merega ni 12 twa andu aya atiriri ona mugikonagwo na nyini murekonithia andu aya marekonda nio maretwara tondu riu ngithire kwa kanyumba kau gaciraini wainamirira ri ta murato ngi wakora arathire handu hangi aratonya uguo ati maraikarira mahiga ati mathi kuhorithio kirathimo surely wathi waikarira ihiga uguo ria nyaigi ria ndarugu atwathi kuhorithio kirathimo na mugangia na nyamuga nyariga ajaoga muganga ni muchafu ati arakwirwo ithambe na mai ma karai nduranyita so uri gwakora maundu macio ri gwakora maundu macio ni kuhingicwo marahingicwo urathi kirathimo rothiro ni mundu atebe na giko nderigite ngina gwithamba ena marotero guku na ni watathi guku kirathimo acha hiyo na nyumwe ino take care of you oromera menya gwithomera kiugo kia Ngai ma please wihoyagire thaitha Ngai ni athaithikaga ni Ngai akiri kuona ni iguaga you don't need ni remera to ngina ungengina gwakwa lazima kuja kwa prophet Peter know how to pray no no mara ni challenge prophet Peter ratu menya kwihoera no riu ane hakira kamura giuke ngikuhoere tondu matienda kuhoya ni murigo andu maigua kwa hatari murigo munene riu ndukimerora wekire nigetha winge thiku fast ni gukorwo ndi no theru no thingu na kumenya kiria kiratuma ndi hinge na jende Ngai tarora hindi aria hinga thiku cio 45 ndagwetaga itinda hindi oro hindi akorwo yekire baidi god ikirimaine hindi maundu mawaga ndu andu agwetaga bundu ona no ni maundu ni kungora mangoraga na ithu tukurehagira turaigire ngikaita iria hore riu ngora manyamu macio ni maroka Nikira ndio sogire watire Ngai ndia kombida era ni toigua baiga baba bitore ndia karogotire ndo aragwe tothurare ekangiro kuramba kovi ugugira tumagoro twigoga he tebatare thirwari gwetwo kigwetwo gwo uthaka ukoneka ria gituriga mbeja uyu ari gibindi kiria kiendetwo ndungikimutigithukania na thurari andike berutaga kwa andu handa murano utweka vibrant athire atia ndagithia atia kirutu atiki turari which is okay we have o mundu ni ari wira uri arutaga o mundu ari kihokera hetu na nindi ngituga Ngai wakaraja na ndungituka prophet Peter K you see ogwo mundu arugamera ini yake na andu matie kuhingicwo ukumera atia message especially message andu uhurirwo thimu angorerwa Ngai na magongona kwina andu angi makorwo me nginya mabũrũri ma gaf atumagira mutungatiri wa mbeca ciothe agatigwo atari I want to address an issue na ndira address tu andũ arĩa me mabũrũri ma nanja ona arĩa me gũkũ na arĩa me kũrĩa have one pastor icunjĩ gĩa 10 ndwagire kũnengera mũndũ nginengera pastor ũrĩa ũkũhoyagĩra ũrĩa ũgũthaithagĩra Ngai your spiritual authority na mbere ndiga magokona mekuna ndana mamora ni ngwiraga na ndana mamora wanyita but kwani kila kitu ni dhabihu kila kitu imekuwa dhabihu undu othe ukuletwo dhabihu muigwire itha yani Ngai no nginya muhe kindu nigetha akuhe kindu Ngai katwikire mahaki ni Ngai nahirwo mahaki muno kila kitu ni hakirwo muno ona tariu ona mande maiguagira tha tariu ona kuri tariu ona ndongiuka kuigwo mundu oera pastor riu magatikirwo advantage nigo kaigwa kila kitu ni dhabihu o kindu giothe ni igongona magongona mane matwikire too much it is too much it is beyond our mind it is beyond the spirit of God wakora kila kitu ni dhabihu mwana ni murwaru ndarahitwo kigeranio dhabihu
hena andũ moigire muthuri wakwa nĩ tũrahĩtanirie igongona nye ũramunyitĩte mbanĩte matũramombanĩte mathuri mombanaga nĩ kuga mataugaga dhabihu nginya ũcio ũrathiĩ gũtwarĩra no ũkora nake nĩ ũmbanĩte ona atwarĩra rĩ onake no ũkora araire kwa kĩũmbani rĩu rĩ andũ nĩ mamenyere kwĩhoya. I love what you say ati menyera matha Ngai waku matha Ngai tondu we you know wamenya kũmatha Ngai Ngai amathagwo atĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai read the word of God na ndĩreria andũ atĩrĩrĩ ũkorwo ikamutugo nĩkĩndĩ matarĩria rĩ niĩ no kũrigĩrĩria do you want to have a habit ĩragwo ĩformagwo within 21 days ũngĩmenyera gũthoma kiugo kĩa Ngai oro mũthenya ũgathoma kiugo kĩa Ngai no kahoya ũtuĩke mutugo within 21 days ũkorwo thondekete kĩgongona you lay a foundation. Pray for yourself. You know, na wathoma kiugo kĩa Ngai nĩ ũkwenda na foundation na we nĩ ũkũrĩiski kĩgongona gĩaku kĩgongona gĩaku na kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩ kwaragĩrĩria na nĩ kĩrĩ gũtetagĩra because na nĩ gĩgũteithagia kũmenya maguta mama na matarĩ mama discernment rĩ kĩheanagwo nĩ roho mũtheru wa Ngai na ndũkĩona roho mũtheru tekũhoya iria tũmatirĩrwo thĩinĩ wa atũmwo igĩrĩ kamwari kaigĩrĩ meritwo maikare metereire makĩhoyaga they were praying no igua maikaraga metereire roho mũtheru makĩhoya so wahoya rĩ na njĩra andũ atĩrĩrĩ ta rĩu ndũrauga nĩ ingĩta thikũ 45 which is okay na ningĩ hinga thikũ 40 arĩ mbere yaku nĩ wega ndũkĩrĩ na kanitha ũrĩa mũnene ndũgakĩwona Gari ndarehingũra mathaa ngĩgeria tarĩu rĩrĩa mera nĩ mũhũtu ũragarũ atũmaitho aigĩte akanyitwo nĩ thiũrũra rĩakũwa kĩoya kamera njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũkambĩrĩrie na thikũ nyingĩ you can start with a day one day gũtirĩ mũndũ ũragũteng'eria na ndũrĩ mũndũ wĩmwerege no mĩthiĩ 6 to 6 ona njĩraga andũ ũhoro wa fasting yarĩ na ndĩgwa kũmabundithia Ngai nĩ ekũndeithia nĩ kũrĩ fasting ya hours kwa kuma rũcinĩ nginya thaa 3 ndikũrĩa kĩndũ ndĩ mbere ya Ngai then ũhingũre kuma thaa 6 Ngai nĩ akũigua mahoya macio tondũ nĩ wenyerekia you see haya wauma ya hours rĩ no thiĩ nginya 8 hours no thiĩ 6 to 6 no thiĩ one day mbere-inĩ ya Ngai to nginya wambĩrĩte mathikũ maingĩ you start slowly pole tu ugakorwo wĩ mbere ya Ngai ume hau gũthiĩ thikũ 2 thikũ 3 you go pick ona ithuĩ ona tauni nĩ hoya mathaa maingĩ mũno no hoya even 8 hours itekũnoga ũranyita no ndiambĩrĩirie ũguo na ndanera andũ haũ ndambĩrĩirie ndanyitane na andũ mahoyaga magĩũka mabundithie kũhoya you see ũranyita tondũ mwakĩhoyaga kũrĩa ũraire rĩu kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ tondũ werĩ ndenda kũrikĩra kwa Ngai nĩwanyita ona tũmeri atĩ hoya ithe itũrĩ igũrũ ona kũndũ kwata kwata prophet Peter Keirĩ ndũkiuge our father uge ona kone maita merĩ kana matatũ ũrongorerio rĩmwe ndahoya ithe itũrĩ igũrũ ngĩthiĩ wabici ongorere Ngai ahingũrĩre mũrango you see we mwathani ũingĩ tũkũhoyaga na ihoya rĩrĩ ndarĩ hoya tondũ ndathiĩ interview ndathiĩ gwetha wĩra hoya our father no kima rũcinĩ nĩ wahoya ithe itũrĩ igũrũ of course nĩ gũkena mĩaramano ya mahoya na ũkĩra roho mũtheru wa gũbundithia because is the teacher Holy Spirit is our teacher fundithia kwa roho wa Ngai na nĩ gũgũbundithia tũkĩambĩrĩria nĩ kũhoya mathaa macio ndahoya mathaa 8 ndambĩrĩrie kũhoya ona rĩmwe ndahoya nginya ngaigua nĩ mboekire ngaigua ta ndĩrecokera but through persisting kũgiginya na kũrĩa ũndũ ũcio ũwĩkĩrĩre no woe na ũritũ oe no ritũ kora mũithĩramu rĩ ena rũthario ona mũgathoreki ena na rũthario rũrũ rĩ tirwo mahoyaga no nĩ rwa kũmũririkania ũrĩa na rwa kũmũgaida how to go about it rĩu nawe rĩ ĩraga roho mũtheru wa gũteithie ingĩra mahoya-inĩ ona ndũigua ndũrahota kũhoya rĩ wĩringĩrĩrie fake it wĩringĩrĩrie roho mũraika ũcio wa mahoya nĩ egũka atakuja tu na utaweza kuomba kũrĩa andũ mathomire message ya makanjĩra atĩrĩ na nĩ ma prophet Peter ratũrĩ ũhoro wa kũmenya kwĩhoera nĩ menyete rĩu kwĩhoera ona korwo ndirahoya mathaa maingĩ nĩ hoyaga ndagĩka icio ona igĩrĩ nĩ njega ti mathaa 24 matũma Ngai aigue mahoya no hoya even 1 minute na ihoya rĩkĩ atĩa rĩkinyĩre Ngai ararora tu the motive ĩrĩa wĩna nĩ ũndũ wa mahoya marĩkũ macio rĩu ni tũranjuga thĩinĩ wa page ĩno andũ mamenya kwĩhoera tondũ mũndũ aramenya kwĩhoera rĩ mũndũ ahota gũpenya thĩinĩ wa ihoya rĩ ndangĩhĩngĩcwo ndũngĩmũra atĩ kwĩna rũhĩa rumbĩke ndũngĩmũra atĩ nĩ mũroge tondũ oroho ũcio arahoya naguo mahoya macio mahoya Ngai nĩ ekũmwĩra Ngai nĩ ekũiguithĩka thĩinĩ wake nĩ kwenda ndĩrahenio tondũ nĩ ekũhe nginya kĩo gĩa gũkũrana ũkamenya mũnabii wa ma na ũyũ nĩ mũnabii wa maheni you see because kwĩna andũ genuine na kwĩna andũ you know na Ngai oka thĩinĩ waku nĩ egũkũingatĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai oka rĩ aingataga maũndũ marĩa me thĩinĩ witũ ũranyita ona magongona makũgiĩte nwanyita ona magongona macio marakugia makwanyu rĩ kai ona andũ acio mokaiti kuhoya mahoyaga ikono menye kuhoya ikono menye kwĩhoera nĩ ũkota kwĩra ndaimono tondũ maandĩko marauga mũngĩgetĩkia Jesũ
na mwĩtĩkie hinya wake nĩ mũkera ndaimono cithie na ciĩke atĩa nĩ igathĩka through the word through the word of God and pray na tungata ito mabati kuingata ona ithwa Kristiano tubati kuingata ndaimono yes Karanja nĩ ũkũmĩingata na nĩ ũkũmĩarĩria Kahari arũndĩte soja harĩa wa Golden Pub nĩ amũrũnda ndaiga tubohia tukamukora amũrũndĩte hau akĩmũruta ngoma arutwo nĩ Kahari ena wĩtĩkio nĩ ekũingata ngoma na nĩ egwathĩka ũyũ na nderu ici thito yake na Ngai the relationship with God ndũ ũrĩa meranaga na Ngai wake no tũmũnja yuko gati Karanja nĩ mwaganu no rĩrĩa athiĩ ndũ ũrĩa meranaga na Ngai wake you don't know ũguo tũtikacoke kũmũtua atĩ ningĩ mũno nĩ waramũtwĩra atĩ ũyũ na nderu ĩno nĩ siri ya confirmire ũndũ kagĩtũra ndakĩherire nĩ aherire ndaherete biũ ona ndakĩmũhereire ngaugire mwathani msamehe kuarerwo mara mwathani samehe kuarerwo nĩ atamũranĩte rĩ samehe ndathi nĩ hoyaga by the way ndamoire mũno nginya ũi mwathani ndũgagĩcoke kwandĩka Kahari ndo nĩ tũrakĩmũbatara gũkũ we mwandĩkĩra gĩkĩandĩkĩrwo nĩ nake agĩtige maũndũ maingĩ rĩu nake nĩ egũtiga atige nĩgetha rĩ tũtigakĩheragio mehia mamwe nĩgetha akĩhota gũthiĩ rũgendo kosa ni kurudia kosa rĩu ũkũrĩkĩrĩ na kuga atĩa kũrĩkĩra kuga atĩrĩrĩ Ngai atũteithie mũno tũmatukũ ma ũru matukũ mena ũru mũingĩ mũno Jehova Ngai aranjĩrĩria atĩrĩrĩ Karanja na ndindauga ũguo gũkũ page ĩno Jehova Ngai aranjĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ gũcaria aracaria ahoi ama na roho arĩa mekũmũhoya metigĩrĩte na wĩtigĩri wa Ngai he's looking for andũ arĩa thingu mangĩrũgamia wĩra wa Ngai Ngai nĩ gũcaria aracaria ndungata iria njĩhokeku ciĩhokekete kũna nĩgetha acihũthĩre na Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ God is about to eliminate Ngai nĩ ekweheria arĩa maretukania na mareka maũndũ macio ma ũngoma na kũhoithia andũ mĩhianano na gwĩtukania na gwĩka maũndũ ma ũngoma nĩ arambararia a generation ĩrĩa ĩmwĩtigĩte na ĩkamwĩhoka wait and you'll see it kuna kizazi naenda kuinuliwa Ngai nĩrathiĩ kweheria arĩa tũĩ na tũĩ mena maũndũ macio nacio mena maganu na maihia macio mothe rĩ Ngai nĩrathiĩ kũmeheria arathiĩ kwambararia generation ĩkũmwĩtiga na ĩgũtungata hatarĩ guoya na itherũ twĩ hamwe na nĩ andũ matarĩ marĩtwo na matirĩ igweta watachipuka huku watu ambao hana jina ndetekio nĩ amwe wao nora nĩ wahĩtũkĩrio amũhĩtũkia rĩu ndawe ugaenda gũtuĩka kingdom supporter ndaenda gũtinda agĩka maũndũ macio mangĩ so kizazi kĩrĩa kĩrathiĩ kwambarario nĩ andũ matarĩ rĩtwa matarĩ na connection na mũndũ na hao ndio Mungu anaenda kutumia to deliver the message of God rĩu rĩ no mũrahunjia ũhoro ũrĩa mwega no tũrahunjia tuonete Ngai despite bara iria ikoretwo kwĩna all that na ũndũ ũmwe niĩ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩna matigari ma Ngai na nĩ ngũrũgamĩrĩra niĩ hakwa nĩ ngũrũgamĩrĩra ũtheru na ũthingu kanitha wa Ngai ũrũgame so church is doing well no tũthiĩte o wega nĩ nyonete andũ makĩrĩ follow kuma page-inĩ makani follow na makanũmĩrĩra kuma okĩte kanitha makagwa ndakunĩre kũgwa gwa Karanja so kanitha nĩ ũthiĩte ũkĩongererekaga cirika and I thank God for that ngacokagia na arata through your page kuma America magagũikarĩrio kanyamũ oro ũguo nĩgetha ũgakĩona fair na kĩ nĩ mekũndũmĩra ngĩrĩkio ũguo tondũ nĩ heanaga namba nĩ megũgũikĩria matiaga kũhe mũhothi nĩ maheaga na nĩkĩo nĩ akĩhunjia rĩ nĩ mũhothi nĩ wake ndũkĩmere rĩu nĩ hĩndĩ rĩa sadaka harire kĩondo kĩa mũhothi bahera harĩa baraikia namba ya thimũ nĩ 0723 661 745 na namba ĩno mũkareka ikare tondũ kuma tathomaga na ihenya ĩgaikara Kahari ndũgacoke kũmĩaria na ihenya tondũ kũrĩ andũ makĩrĩ slow learner ĩgaikara hau ndagĩka ta ĩmwe nĩgetha magakanyakanya nĩgetha gaciringe gaganginya nĩgetha nĩgahota gũtungata Ngai wega tondũ rĩmwe naniĩ njĩraga Karanja agĩtia ibati na niĩ ngakiuga atĩ na ndaikia ibati kũrĩa wĩna mĩako na Ngai akũrathime mũno itanariganĩrwo thank you nĩ ũteithĩtie family ya Karitũ mũno Ngai tu akũrathime Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ family ĩyo nĩ mĩrutĩte irima iriku mũno with their na Jimmy Kagoni Ngai aromũrathime na Jimmy Kagoni wĩna nyama yakwa ndakwĩrĩra haha Ngai ũgũre nyama ĩyo nĩgetha maũndũ macio ũgĩe na Range Rover ĩyo ndĩronio hau mbere yaku amen rĩu Ngai aromũrathime tondũ mũciĩ ũcio rĩ nĩ mũingĩrĩte na Ngai and we can see the progress ũrĩa Ngai amwĩkĩte maũndũ mega Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na mĩciĩ ĩngĩ nginya kwa mũkũrino Ngai ũguo mũgatransform mĩtũrĩre ya andũ acio Ngai ndakanage kũmwĩka wega mũtũhoyagĩre mũno tondũ nĩ njũĩ kwĩ mbara nyingĩ mũno no Ngai akarũgamagia kĩhoto tondũ nĩ just so kanitha wakwa wetagwo Christ Impact
ni ndire etagwo briefcase pastor ni ndi kanitha ni kigongona na wenda kunyona ri ndungataga muthenya wa Jumaine kuma Ruiru thio ngari cia prisons umira andu etagwo Magical wingire kanitha wa mbere ukuona hau uretwo Christ Impact hau niho ndungataga muthenya wa Jumaine muthenya wa Jumatano ndungataga kuria gwitagwo Naikuru haria rikithi ukigira Game Park entrance ni ya Game Park kanitha wa Prophet Peter we hau Christ Impact ndungataga muthenya wa Jumatano muthenya wa Aramithi ndungataga kuretwo Sorai haria ndem ya Patel yatukire hau ngiuria kwa Reverend Jane hau niho ndungataga muthenya wa Thursday muthenya wa Friday gatungata haria wa Nyororo B haria ngari garukagira ni kuna kigona gia Pastor Prophet Peter hau gitagwo Christ Impact Sunday ngoragwo ku most of the Sundays ngoragwo ku Ruiru na ndamunyita ugeni this Sunday coming twina igongona ria Thanksgiving makanitha mothe ma Christ Impact na magathoma ukuruiro we bibithi Nairobi ugoka na ugakua sadaka ndukana kwenjo indo icio muretio magongona macio ngoimana ndurume ugakua tu sadaka tondu ya nyumba ngai ukwite sadaka ugoka nitukocaga muno na woka nigatuika wa gukena we bibithi Nairobi ugoka Sunday ino yukite makanitha magathoma guku tuna Thanksgiving Sunday cocokire ngatho tondu maiko make muoka ningakena ndimwendete muno na muthina mbere na kuhoera na kunyenda na mukifollow page yako ndina page etagwo Prophet Peter K hau twi 11th K nige kururia no nige kwambatira ndukuma nime kufollow ufollow page iyo na ndina TikTok ndetaga Prophet Peter K na ndina YouTube ndetaga Prophet Peter K twigiri thatu no nduthiete wega thie na mbere na gusubscribe na kunifollow na ngine ukurathima amen tugere kirathimo Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo ndoka mbere yaku na mbere ya giti giaku Ngai ndakurathima tondu we niwe Ngai gutire Ngai ungi tawe we niwe wari na Joshua niwe wari na Ibrahim niwe wari na Isaka mwathani ndakurathima tondu watha ciaku Ngai thengi tondu wa gutwenda na gutumenyerera muthamaki mweko na itheri kwina bara na magerio ritwa raku ritutikite uteithio kuri ithuĩ muthamaki mwega ndahora followers ya mwathani a page na Karanja umarathime ame Kenya ithe witu uwi na cira mwathani utuike kumuhotanira uyu mwathani we na murimu itikire kumuhonia Ngai uyu wi bururi wa kuraihu muthamaki mwega ndaguthaitha witikire kumurathima ni kuri project mambiririe me bururi wa Kenya me bururi wa cio makuraihu Ngai kuri mena miako Ngai ndaho miako etuike ya kurika Ngai ni kuri mena project mena cio mwathani cia maundu ma invest te muthamaki mwega ndaguthaitha nduka maconorithie wohorithie finances muthamaki mwega kuri mena maruni mena maruni mararia manene mwathani matithie kuri maruni macio muthamaki mwega mateithie Jehova Ngai uguo me bururi wa kuraihu mwathani matikanino ke mako matheri makainuka na kindu makainuka na shairi toria Ruthu athire kuria kwa Boazi akinuka na shairi mathiete kumatho na me Saudi Arabia Ngai witu itikire marathima Jehova makinuka matikanuke moko mathi na matigakono na matikahingicwo na matigatunyo micara yao marathime no meke maundu mega na tondu we Ngai ni kuri ona ngi maraguthaitha mwathani agi matire papers me mabururi ma kuraihu maturite me Canada agi me US agi me UK na matire maratathi mwathani ndaguthaitha witikire kumahe maratathi witikire njira hiku nigetha mone maratathi nigetha mahote gucafiria na guthia kuraihu muthamaki we koguo Ngai no gucokageria ngatho ndarathima Ngugi wa Karanja umurathime no mwike maundu mega urathime page no mwathani urathime YouTube yake mwathani urathime family yake urathime Kari Ngai ithe witu urathime muturire wake urathime the whole fraternity TV umike maundu mega Ngai inda ria kinya kuigura TV Jehova no tugagucokeria ngatho tuge ni wega mwathani ndarathima andu othe muka ku interview o marathime kuma ria mukuru ura okire tene muno no ria okire juzi othio marathime urathime Ngugi Karanja wendo ucio karagwo naguo wa guturera na gututua kiria tutire muthamaki umurathime no mwambarario beko guritu na kuri gucokona ria baragio thiini wa ritwa ria Ngai na Jesu no roko na gucokia ngatho amen igwenda gucokia andu macokete kunjira ati ndihinga maitho rimwe tukihoya ithu tihinga mai kanitha-ini tukihoya tondu rimwe turahoya ruthario no tuhoya ukiroragira ti pegani no Catholic matiga maitho tukuhingura TV very soon no tukwambirina kindu getagwo anniversary ni ari twambe turaunchi na Karanja soon and very soon ngiri kitana imagara mitambo-ini ri let me tell you something hari undu mutoi eroreri a TV na Ngugi wa Karanja ni ndokire gwitoi kwaria ni ndiwe ngina kugondo na ndiwe kago ona ndari kuingiuga atia this man have really molded me uguo munyonaga hana it's because of the grace with this man ndamwihoya ugikorwo Ngai ni akurathimite na ni njui muri arathime ma gutigathiage inda ira utaikiri Karanja ono ko ni gakirika mwire kau baba nywa gacai na ikira tumaguta some of the projects athiaga gwetha andu kuraihu muno na ngi matiri ngina kindu gya kumwikira maguta uguo agikonoretia mundu ucio oke rehengania authagira ngari yake uguo supporting this man otoguo munyendete ri please na nyumuka musupportaga muikirie matano ngiri ndigwicia no arege
ona kireti mukamugurira na ni ukurathimo ni Ngai support this man mu support age ima ona kina rabatara support mutikone ati na gatungi ndarabatara support support this man na go support channel yake na mu follow na mu subscribe na ngenia kumwika na nigetha tukinyire andu ingi muno ri sabaza nyambo ino kuri andu ingi ukamisabaza wasabaza ukatagia andu ikiria sister ciaku ikiria rataku maikiria ni ma subscribe no kama ni kuri mwitagwo Ngugi wa Karanja na Prophet Peter K Marisaf ndio. Thank you so much, God bless you. Bless you. Asante sana. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui ucio tagwo Prophet Peter K na ni ndungata ya Mwathani tumwendete muno tondu ni ukaga gutuhingura maitho na tugotoka tukimenya kuria tuthiite ni tugacokia ngatho cia mwanya tugakena muno ni nambe ukorwo subscribe no gucia no comment tukenaga muno hingo ciothe kenya mbe ngurikani horo igie Promito nigetha umenye Promito mari okuo Promito turathi na mbako tugutwara kuria marathi na mbako magiaka guku ni kungi turakwira atiriri hatiri fatara wa kea giaku gikari uguo guku ni kabati ino ni nyumba yakirwo mwene na tuko tukimenya na thutha wa kahinda gatari kunene turakwira atiriri ondokea rent pole pole handu hakurihaga mwene nyumba urihage Promito nyumba ikoro yaku aikorwo wina kea uirigirwo aikorwo ndakurikiria urikiririe tugukite gukuonia nyumba iria Promito maraka nigetha wigire na mucio waku maundu maku mathi na mbako makigacira Promito Limited. They are delivering the promise nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira kia muico ngurikiria atiri kia giki ni kia mwene nyumba ni ya mwene Promito makete kia-ini kia mwene makahuthira mbeca ciao uretigira ki security ya Promito ni kia giki riu Promito ni maretha agent aikorwo wi hau uguo no hote kurehe agent gwa Promito no utuike agent wa Promito nawe ukaheo commission wi hau na ndore wira ukagwa Promito tuthie na mbere na gucenjeria andu miturire maundu maku na maitu mathie na mbere kwa magikinyanira twakena. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turiga tuthie na campaign ya kuongera andu tukinya andu makiria 200,000 na njira subscribe na gushare ngithi Facebook Ngugi wa Karanja MC official tuthi tukiongerekaga nigetha gutigira maundu mothe ni matuika ma gukorwo magikinyanira no gagurikanie ni ati Taina Africa meho niga manatigirira ati ni maguikia mbere nigetha ugie na mugunda waku Taina Africa marakwenderia diabroti guthi guku bururi-ini marakwenderia diabroti kundu gitogwo matuka nyonyo mita 300 kuma barabara main highway kou nikuo guthi wigire mugunda broti cio cia migona 50 by 100 kwina mai kwina thitima kwina barabara kundu kwega ni kundu gukurite wega na wathie kou maundu maku ni megukorwo memega Taina Africa meho nigetha gutigira no wakorwo wina kioneki kiega mumarakwira atiriri ukundu kwota kuriha kahora hena kindu gitagwo Smart Investors Group waingira kou uguo ni rihaga kahora nigetha gutigira ati no wakorwo ukigera mugunda waku nikio tukoya namba ya CEO wa witagwo Mr Simon nigetha ukorwo kimwariria kwetukira 0713 64 22 21 nigetha ukorwo kiani hamwe nake maundu maku matuke makorwo makigacira tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku uthiete na mbere na gukora iki na gusubscribe na gushare tukenaga muno hingo ciothe thie na wega tiguo na wega raria thayu tigiregere makonana nije Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo ni wega.